Taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩno nĩ mbica ya ũrĩa gũtariĩ atwarithia nduthi na ngari makĩara raini na nĩguo magũre maguta. Aingĩ ao makiuga atĩ makoretwo magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno na nĩguo gwetha maguta na marĩa mataroneka ona thengia wa thirikari kwĩranĩra atĩ gũtirĩ na ũnyihu wa maguta. Na ndĩ mũrũrangu mũno ngĩetha maguta nyuma mũkindũri na gũtirĩ maguta na thĩ kutus na gũtirĩ maguta tacoka kauma na kuna raini na gũtirĩ maguta gũthĩ ndĩ mwangaiku mũno ngĩrigwo wangwĩka tondũ thaa ici gũtirĩ maguta ona ku muraro ũrakora gũtigũrwo na maguta na mũrarekete hwaĩ no mũndũ arabũthĩra uyu arenga mũndũ agwĩka atĩa. Maugĩte atĩ marathiĩ thabarĩ ndaya gwetha maguta kuona atĩ inyuĩro imwe nĩ irĩkĩtie kũhinga mĩrango kumana na wagi wa maguta na harĩa maramonera marakora raini ona nene makĩria. Tumana gũkĩra mũkindũri gwetha maguta na nĩ magakorwo twĩkwĩgwĩrĩire twathiĩ kutusi twakora kuu maguta gũtirĩ twoka Kĩrũgũya twoka gũtirĩ twacoka gwitũ Kagumo ĩni ĩrĩa kũu nĩ nene rĩu tũkakĩrigwo atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri mwana Ruto atwĩte maguta mekwo gũthiĩte atĩa tondũ ta rĩu tũkaria ũhoro wa ma bikibiki ici nĩcio bamĩrĩ. Otoguo ũrona haha thutha wakwa ĩrĩa nĩ raini andũ mabangĩte andũ nĩ thĩna wa maguta menaguo rĩu nĩ tũkwenda thirikari tumenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua gwatinda mũhatĩkano mũnene wa ngari na kibikibi inyuĩro-inĩ cia maguta taũni-inĩ ya Nanyuki ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko. Ihinda rĩrĩ twĩnarĩo ona ti mawĩra rĩu maraga ũrona wĩra ũkaga maguta rĩu ndũngĩhoya thirikari itũ handũ ha gũthiĩ kũhũthĩra ũkora mũingĩ ũcio tũraigua mbeca nĩ ciũrire tũreherei maguta ithuĩ tũrute wĩra tũtiendaga maũndũ maingĩ twendaga thirikari gũtũrutĩra wĩra kũu kũngĩ ithuĩ nĩ twĩkwĩyethera mũtu. Ndĩ gũkũ Embu nakuo ndutagĩra wĩra lakini ũmũthĩ ndinaingĩra wĩra tondũ nĩtwagire maguta rĩu haha tũbangĩte raini ithaa rĩgima na tũtirĩ tũrona maguta ona tũtirĩ kana nĩ tũkuona tũtirutĩte wĩra. Arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ maugĩte atĩ mareterera kwa makĩria wa mathaa merĩ mangĩgekĩrĩrwo maguta na nĩ ũndũ ũhutĩtie mĩhang'o ya biacara na thabarĩ na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũrĩa ũhutĩtie nginyagia kaunti ya Embu. Haha njikarĩte kĩndũ mathaa matatũ kuma rĩrĩa njũkire ngarigwo thĩna ũyũ ũratũnyita mwena wa Nanyuki rĩ thĩna nĩ Trump kana thĩna ũyũ ũratũnyitĩra kũ tondũ ndarora mwena wa Ukraine nĩ ndĩrona mathĩna maya nĩ maroka no thĩna ũyũ Kenya ũrauma kũ. Rĩu aikari morĩtie thirikari kũmethera kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na ũrĩa ũhutĩtie wonjoria na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.